Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo warĩkia gũtarĩria nĩma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragia makandamia na njĩra nene. Na nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tũkorwo tũkĩgĩa ndereti ĩno na arĩmi makorwo magĩtarĩria uge wao thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya makandamia na makorwo magĩtwĩra mũrĩmi wa makandamia agateithĩka atĩa, akoretwo agĩteithĩka atĩa na rĩngĩ kana thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre Kwĩrĩria haha ũguo, twambie marĩtwa no twĩre thũgũrĩ ya makandamia ĩkoretwo atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Justin Mũgo wa Mũriũki kuma Gatugũre Kĩamũgumo village. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩra arĩmi mũno barĩa mangĩkorwo makĩona mbeca ngandamia-inĩ, no lakini broker igakorwo nĩ ira affect kĩrĩa ĩno mũno. Ta rĩu ũngĩciĩ ngandamia irarĩ kĩndũ ciringi ta igana irateremũka rĩu iragũrwo kĩndũ ciringi 60. That means thirikari ĩngĩaga gũ take care ya broker nĩ kuonania mũrĩmi wa makandamia ndagatetheka, na kwoguo tũngĩũria especially ma MP arĩa tũthurĩte mathiĩ parliament makarĩrĩria kaũndũ kangĩbota gũteithia mũrĩmi tondũ kura ciao ciumanagia na mũrĩmi, na kwoguo mũrĩmi ategũtetheka nĩ ta kuga onake ndaragitĩra mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida nĩ athĩnĩte mũno tondũ makandamia ta rĩrĩa mararĩ mabinge nĩ kuonania ona mbei nĩ ĩgwe nĩ kuonania mũrĩmi nĩ arathiĩte naĩ biũ, ndagĩka ta ĩno school fees, maũndũ mangĩ maingĩ, kũrĩa, na ngandemi ici nĩ ikoretwo ikĩmateithia mũno, kwoguo tũngĩũria thirikari especially through ma MP matũcirĩrĩre barĩa ngandemi ingĩkorwo ina mbeca na ũrĩmi ũngĩ ta wa kahũa, iria, kũringana na thirikari ĩkoretwo ĩkĩaria. Na rĩngĩ kũngĩkorwo watho ũrĩa wa kũhingũra makandamia nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩgetha agũri maume nja wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga mũrĩmi nĩ agĩaga mbeca. No rĩrĩa kwahingwo gũkoneka mũrĩmi nĩ ararĩa ruo. Rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩenda kwĩra minister atĩa? Tũngĩra minister reke maũndũ mothe mũira mabingĩtwo kana ũndũ ũgatuĩka nĩ warũngama, makamba magacira parliament yacira, agetĩkĩra kwaragia maũndũ arĩa MP macirĩte bandũ ba minister mekara ndĩ na, na president magatua matua mata, ma MP matatuĩte. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nake akorwo agĩtũtarĩria ũrĩmi wa makandamia ũkoretwo ũkĩmũtwara atĩa. E, twanjie marĩtwa no twĩre gũkũ nĩ kũ na rĩngĩ ũrĩmi wa ngandamia ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩa. Oh, nĩ wega nĩ wega biũ bwana Mboni. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabũtũ wa Karũitha na gũkũ gwĩtagwa Kabale Ward thĩinĩ wa Gatugũra Gĩcũgũ. Ke njuge makandamia hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ twonire nĩ twateithĩka. No thutha wa makandamia gũka na magĩkinya na tũgĩkĩhanda, ũndũ wa mbere ũrĩa tuonete nĩ ta ihera tuonaga. Tondũ akorwo nĩ mũchaina hĩndĩ ĩrĩa wahingũrwo ambĩrĩria gũka kũgũra makandamia maitũ, makandamia mbei nĩ ĩthiaga igũrũ biũ ĩgakinya ĩgakinya 150. No thirikari rĩrĩa yabingĩrĩria mũchaina, makandamia makagwa thĩ ona tũgakinya kuga ta tũngĩmĩtema. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njugire atĩrĩrĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Makandamia nĩ mumaga maguta na nĩ mumaga makara. Ũhoro ũcio tũhana ta arĩmi no njũrie thirikari yũke nĩgetha ona angĩkorwo no industry ĩgĩakwo gũkũ ĩ, maguta magakĩrutagwo gũkũ ĩ, iria cingĩ igakathimagwa ikarĩagwa ta njũgũ karanga, gũkĩrũka tũbingagĩrwo thoko tũhanage ta andũ maraherithio, tũgakĩrigwo katũma Kenya ĩrĩkũ. Ũguo arĩa tũthurĩte nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũrĩmi. Gĩtũmi nĩ tondũ ona gĩtĩ kĩa mũtongoria kĩgacagĩra hĩndĩ ĩrĩa maitho make merekeire mwena wa arĩmi. Nĩ ngatho, ũcio ũngĩ nĩguo uge wa arĩmi a makandamia, na kũringana na ũrĩa waigua mwena wa studio nĩ atĩ arĩmi marauga atĩ eh, maũndũ-inĩ maya mothe thirikari nĩyo ĩngĩkorwo na kĩhonia gĩa gũkorwo ĩkĩrehe maũndũ megemainie na ngandamia, makiuga atĩ nĩ ngandamia nĩ ikoragwo igĩteithia mũrĩmi na mũno mũno kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.